Endelea tusiendelee. Wabeto hujerio. Wabeto hutiero geromwe. Roa waithaka. He atigetie. Haya abe nyoto mai. Tucokererie. Nerenda riri. Nyitai andu akwa. Twiha nginya no nginya twigangare niguo. Turenda turekererie muthikabu. Tuiguane. Ndenda turekererie muthikabu niguo. Nigetha riu twigangare uria turenda. Ithe tiguo. Ito titete maguta. Na ikuru ne totete maguta. Ndirenda kuigua. Ndirenda kumugira. Na kuru ne motete Ngai. Ne motete Ngai. Nyonia yoguo ne motete Ngai. Ndagika ithano tu twarathimwo. Muthikabu aimira riu twigangare na githe tiguo. Na muthikabu tukwenda kumurehe na rwimbo rwa Sami Irongo. Wapi nduru ya Sami Irongo? Haraka haraka Sami Irongo. DJ Dibul. DJ Dibul. Wapi nduru ya Sami Irongo? Wapi nduru? Kila mtu twende. Muthikabu ategoka please. Nasema upigie Yesu makofi ya juu wewe. Hallelujah. Fanya hivyo Nakuru. Ate. Oya kwa tuna. Ekadi moya kwa. Pole akajali. Shikilia. Hapana, goja. Haya, goja. Tutikwenda gutindikana. Security matika mutindike na inywe mutigatindike. Imutiri andu akwa. Haya, ndirahoya tucoke thutha hanini. Sawa watu wangu, nyuma tu. Kidogo tu tuaje gucoka thutha. Tafadhali, na ndimwendete niona nyenda muke nginya haha no tondu twi live niketha ndie maratuona mamenye dama to the world. Ndahoya tu one step behind. Msiwasukume na chuma hata kidogo. Mkiwasukuma nitawaambia wasukume wakuja mpaka hapa. Sasa na nyinyi mshuke kidogo tu. Coka thutha hanini. Riu na inywe mwena kamera inywe mwi haha. Aya matindeko na inywe mokwehera moke nginya haha. Koguo na inywe mucoke thutha hanini. Itiguo. Andũ aya nĩ ndimetira na no nginya matige kuharaso. Rudi tu kidogo. Tuko sawa? Nataka mniambie tuko sawa? No nĩ inyuĩ bosi ciakwa. Mwe sawa rĩu? Mũtigatindĩko mwatindĩko aya nĩo magũthama. Mũke nginya ha. Na inyuĩ mũtigatindĩke nĩguo. DJ Dibul. Aya rĩu nĩtũkũinĩra Ngai rĩu. Wacha nione makofi juu ya hewa, makofi mbili. Sema makofi juu ya hewa. Haya. Haya. Nagide tamore nyoro mokeagai. Omwetu. Kwabona agitwikane omwene indo. Okaearo. Gayare kiagona makagarora nagyo. Maodo mode. Eroshake. Mora yo mwega ye wekera ke ono. Okay mwetu. Oye no rotora nyonera dime. Tondo atwa. Erohimu ale boteide ya modenya. Oh mwetu. Yo wale ale la bela la koreole.
onale undo tiete wekana wega yewe ngai wa muthenya na utuko morokia wangemire irakaga rocine muthuithi ario aria wega owaine orathima wa muthenya na utuko ni mwene gutura uria kuria kwana toro ni njui no uturathime nde ciothe tondo ndathimishe kuitikere mahinda ende ciothe utugi waku ni uthere ekoine moheani utugani kumoya maweko maku ni oekaine eni kumotene nituiguite Shikilia. Thank you. Shikilia. Toko ina shikoroke. Na riu tondu nie ni ndamburite maguta muno o uguo na inyu mauga ni mutite maguta ni muona ni ndacokia nguo na inyu murute ngobia ndagika 5 akiumira uguo na tutirenda kwanirira riu tuciohere haha ithe tiguo Samido aine kwigangara moke tukimundie tuge twi mang'a tuine ciothe ni ithuĩ twarĩ kuo na no ithuaya Kirinyaga ya itungati no Kirinyaga yake no ti thaa ici tweterere mũthikabu athiĩ tũbange wĩra na githĩ tũtiendete Ngai na githĩ tũtiaiga ithuĩ na ikuru nĩ twendete Ngai nĩ twendete thayũ na tũkenda ndama na kameme. Mchungaji sijui nani anafaa kutualika, mimi ni Mkatoliko, Kamori ama ni nani? All right, very good. Bwana wetu asifiwe. Nipungie mkono kwa hewa gaidi jadi cha iguru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Marito makwa jetagwo Bishop Kariuki wa Mureithi kuma Nyeri County. Nikwenda kumurehera Archbishop witu wa kanitha wa APCA Central Western Diocese Archbishop Frederick wa Ng'ombe nigetha atuhe kiugo kia Ngai. Niturira Archbishop Roe na tuhoere kiugo kia ituhoe. Nitwagucokeria ngatho o wa muthingu mahinda maya ma miaraho. Ni wega ni tondu ni utwendete muthamaki. Ni wega ni tondu ndwaraga metha ari matari ho. Utwarire metha no Ngai wa matuine ni tondu wa gutwenda. Na makiria guka Mwathani kuhanda ndama wega na kigongona giaku guku na ikuru Mwathani. Twaguthaitha Mwathani Archbishop wake arahuka na nigetha aria mugambo waku Mwathani kiugo giaku kigie na handu miturire-ini itu. Ona makiria urathime athikiriria kameme aria maraigua kiugo kia Ngai hamwe na ithui na tondu wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Ndamugeithie nyuothe muranjirorera na andu akameme. Bwana Yesu asifiwe. Thengio muno, ni ndamwenda muno. Ngai aro murathima. Njitagwo wa Ng'ombe na njukite ni tondu wa ndama na ndugataga kanitha wa Idi. Ndama Ngai aro kurathima ni kurehe ndama mobile guku. Ngai aro murathima ona inyui andu ari othe moka kwirorera na kuona na kuigua. Ngai aro tuma ona inyui mukaheo oyigona tarere tweka ona inyui Ngai no akamurathima. Wenda kwaria uhoro wa kirathimo na kwenda tuthomerwo kiugo kimwe tu namba o kiugo kimwe karaini kamwe. Ndikumunogia muno ni ndaigua uria Baby Top abanga wira. Tuthoma kiugo githiini wa kiambiriria 49 na kamuhari ka 28. Genesis 28:49 verse number 28. Tugothoma kiugo toguo Archbishop oiga thiini wa kiambiriria 49 verse number 28. Jetagwo Bishop Gatumbe kuma Nyeri County. Ngai tuthome. Iyo niyo mihiriga ira 12 ya Israeli na maundu macio nimo ithe ameriire riria amarathimaga o mundu na kirathimo kiria kimwagiriire. Kiugo giakwa ki hau. Mundu wetagwo Jakubu aarĩ na ciana 12 no nĩametire othe akĩmera atĩrĩrĩ
o mwana athiaga akimũrathimaga ithuĩ tũrĩ a Ngai ithuothe na o mũndũ wothe ũrathikĩrĩria nĩ arĩ na kĩrathimo kĩrĩa Ngai amũiguĩire kwenda kwaria ũhoro wa ndama na ndagĩka ĩmwe na kwenda kwaria characteristic ya kĩrathimo. Ũndũ wa mbere kĩrathimo nĩ kĩrĩ thogora. Ũndũ wa kerĩ kĩrathimo rĩrĩa mũndũ arathimwo it attracts enemies. Kĩrathimo gĩtũmaga andũ maigue woiru. Ndahoya Ngai ũrĩa ũtũũraga igũrũ kĩrathimo gĩaku ndama kĩrokwehereria thũ tondũ kĩrathimo nĩ kĩrĩ thũ. Ngai arokũririkana. Namba ithatũ kĩrathimo nĩ physical. Kĩrathimo nĩ indo iria tuonaga. Nĩ tũrona nyũmba ya ndama. Kĩrathimo kĩu rĩrĩa twakĩona kĩramũrehagĩra kĩrathimo. Namba ithano kana namba inya kĩrathimo mũndũ arathimwo kĩrathimithagia andũ arĩa marĩ itũũra rĩu. Mũtikamene mũndũ ũrĩa mũrathime nĩ ũndũ nĩ atũmaga andũ arĩa marĩ hakuhĩ nake magae kĩrathimo. Kwenda kwaria maũndũ matatũ marĩa mũndũ agĩrĩire nĩ gwĩka arathimwo. Ndama ngwenda ũthikĩrĩrie maũndũ maya. Rĩrĩa mũndũ arathimwo agĩrĩire kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ ndama mangĩenda gũkinya harĩa ũrĩ koguo wĩrage Ngai nĩ wega. Ona ithuĩ no twende kana tũtingĩenda. Koguo nĩ agĩrĩire kwĩra Ngai nĩ wega mũno. Namba igĩrĩ kĩrathimo gĩtũmaga mũndũ enyihie. Ngai arotũma akũhe kwĩnyihia nĩ ũndũ Ngai arathima andũ magĩrĩire kwĩnyihia. Namba ithatũ kĩrathimo gĩtũmaga mũndũ arathimwo nĩ arathimaga arĩa angĩ. Ngai arokũrathima ndama nĩ ũndũ kũgerera kũrĩ we nĩ kũrĩ anake na airĩtu mekwandĩkwo. Kĩu nĩ kĩrathimo gĩaku. Naria maũndũ matatũ the guarantee of blessing. Number one of the guarantee rĩrĩa Ngai akũrathima nĩ akũheaga ũkitĩri. Tagwo na gĩthũngũ protection. Ngai arokũgitagĩra kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Number 2 prosperity. Ngai nĩ atũmaga mũndũ athereme. Ndahoya Ngai ũthereme to gũkũ Naikuru thiĩ matũũra make maingĩ. Namba ithatũ ĩtagwo posterity. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ Ngai akũrathima ndũgakue na ihenya. Otore muno. Cietagwo na gĩthũngũ 3 P's. Protection, prosperity, and posterity. Therefore, dama ũririkanage Ngai that God owns everything. Gĩkĩ Ngai akũhe kĩrotuĩka gĩaku mwĩna Ngai. Number 2, God controls everything. Ngai aragũkontrole mawĩra maku mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. And wa mũico tuĩka manager wa indo icio Ngai akũhe. Ndahoya Ngai arokũrathima. Ndamoro therema. Ndamoro giterwo. Ndamoro kũra na kĩrathimo. Tondũ andũ marathimagwo na makaga gũkinyanĩria. Ngai arotũma ũkinyanĩrie no hingũre ndama ingĩ nyingĩ. Ndarathima Kameme. Ndarathima arĩa marutaga wĩra kuo. Ndarathima wĩra ũcio mwĩkaga baby top. Ũratuĩka kĩrathimo kũrĩ inyuĩ. Na inyuĩ andũ a Naikuru mũndũ wothe woka kuona igongona rĩrĩ ndũkanaume gũkũ thĩ. Ngai atakũhete kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Asanteni sana, Mungu awabariki. Jetagwo wa ng'ombe ndungataga kanitha wa Independent. Wapi nduru ya Bishop? Mũthuri ũcio nĩ wa gwitũ Nyandarũa. Nyandarũa twĩ mbere kana tũtirĩ mbere? Timata ndĩrenda woe microphone ĩyo ĩngĩ na ihenya tũgeithio nĩ ndama. Nyandarũa na ithuĩ twĩ mbere? Twĩ mbere ta gũkũ Naikuru. Ndĩrenda mũnyonie ũguo nĩ mũkwenda kũgeithio nĩ ndama. Amũgeithie thaa ici kana twambe tũinĩrwo nĩ mũini ũmwe thaa ici? Haya, ũguo nĩguo mwenda ndama na nĩ mũrame